Ari ni muthi wa ukunguiri wa mbũtũ cia ita cia bũrũri wa Kenya na ari ni igongona rĩrĩa rĩtabanagio mwaka kuma mwaka wa 2012 thutha wa kũrugũrio kwa operation ya Leader nchi mwaka-inĩ wa 2011. Makionania mamwe ma maũgĩ marĩa mahũthagĩra wĩra-inĩ wao ari ni hamwe na gũthoitha, mĩthako ya ngerekano hamwe na nyĩmbo kuma kũrĩ aini matiganĩte na arutwo arĩa magwĩkinyĩtie gũkũngũĩra igongona rĩrĩ. The value of a soldier can never be overemphasized. Having a great team that is motivated, that is psyched up. Ni igongona rĩa kerĩ rĩa mũtongoria wa bũrũri William Ruto gũtongoria thutha wake kũiyũkia wathani wa bũrũri mwaka-inĩ wa 2022. Umuthi rĩkĩhanĩkĩra kiharoini kia embakasi ngarisson guku Nairobi. Muoroto wa mũthenya wa umuthi ari ni igũrũ rĩa miikarire ya mbiraru ici. Kauli mbiu kikosi kimoja dhamira moja kuimarisha usalama wa kitaifa na wa kikanda. One force, one mission, enhancing national and regional security. Ni igongona rĩrĩa arutwo ambitie na kũririkana mbiraru iria ciũrĩtwo nĩ muoyo wao marĩ wĩra-inĩ wa kũrangĩra bũrũri. Let us all therefore remember those who have fallen in the line of duty and honor the ultimate sacrifice they have made in the cause of humanity, solidarity, national sovereignty, peace and security. We must, and let me say again, we must never take it for granted. Hĩndĩ ya igongona rĩrĩ, Ruto nĩagathĩrĩirie mbiraru ici nĩ kĩrĩa augĩte atĩ ni kwĩheana wĩra-inĩ wao na kũhũrana na wĩkinaĩ na kũrangĩra thayũ wa bũrũri. I thank the Almighty God to whom we submit our struggle and endeavor for the honor of leading our defense forces and our commanders, and for the privilege of being a citizen of Kenya, enjoying the fruit of their service and sacrifice, which provides us with the opportunity to unlock opportunity for all of us. Ruto nĩeranĩire kũigithia na makiria harĩ gũtigĩrĩra atĩ rũhonge rũrũ rwa mbiraru nĩ rwakinyanĩria utungata wao kũrĩ mũingĩ na makiria harĩ tabarĩra iria makoragwo magĩtabania kũrĩa kũgũmagĩrwo nĩ ũritũ na njĩra nene. We have also concluded the procurement process to give our Kenya Defense Forces construction equipment that will support their engineering department. Na kũgerera mũbango wa waki wa nyũmba cia raithi, mũtongoria wa bũrũri akĩmerĩra gũkorwo makĩgunĩka na njĩra ĩmwe kwa ĩmwe. As we execute our housing program, we have made a deliberate decision that KDF is going to be an automatic beneficiary. Handũ-inĩ ha Muthingi TV rĩakwa nĩ Mwangi wa Murugi.